Rĩrĩ ũthimani wa icoka cia kĩũteti gatagatĩ ga thirikari na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya wĩthegete mĩeri 17 mbere ya gĩthurano kĩnene. Amwe a aikari kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ meyumĩrĩtie gũtetera thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa yatigia mĩeri 6 tu ĩkorwo ĩgĩkinyia mĩaka 4 wathani-inĩ. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na mwandĩki mũkaru wa Njenda Anne Wang'ombe itũra-inĩ rĩa Karia gĩcũa-inĩ mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, aikari aya morĩtie ũtongoria wa mũng'ethanĩro kũreka thirikari ya President William Ruto kũruta wĩra ĩtekũhiũhĩrio itugĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra gĩtaro kĩa gatagatĩ nĩ kĩrakinyanĩrio ciĩranĩro ciothe iria kĩerĩirwo. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũkenia na thirikari ĩno kĩrĩa ĩreka ĩraingĩra macinani ĩgakora Wanjikũ. Ukora Wanjikũ nĩ rahota kũmũempower, ĩkahota kũmũhe maũteithĩrĩria mangĩ tugaga no nginya ũthiĩ handũ ũkinye handũ nĩguo ũmone. Harĩ na bara iretwo dual carriage ĩrĩa gũka inyitithanie Nyĩrĩ ĩrorete na matũra mangĩ. Tukauga kũu nĩ kũhingũrĩrwo tũrahingũrĩrwo mabarabara maitũ na nĩguo ũthii wa na mbere ũtuĩke wa kuoneka. Tugoka tũgathagathĩrĩria thirikari tũrĩ na affordable housing iria irathiĩ na mbere gũkũ gwitũ Nyĩrĩ. Magĩtũgeria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ithiĩte na mbere gũkinyanĩrio na iria marauga nĩ irĩkĩtie gũtura mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Aikari aya mathingatĩte Gachagua kũrũgama kũnyũrũria atongoria a gĩtaro gĩkĩ arĩa mataraina rwĩmbo rwa gũtua Ruto president wa itĩna rĩmwe. Na tondũ kũrĩa ũcia ndĩraruta wĩra rĩ nĩ ndĩrathire kuo na nĩma nĩ ndĩrathondekirwo tondũ ndorirwo kana ndĩrĩnjistĩte ndauga nĩ ndĩrĩnjistĩte rĩu ndĩroka maũndũ mothe nginya gũthimwo nginya ndĩroneka cukari itarĩ ndĩ naguo tũtũmahe kahinda na tũtige kũmahũra mĩaka ĩno ĩtigarĩte tuone ũrĩa magũkorwo matũrutĩire nĩgetha gũgĩkinya 2027 nĩ tũkahota tũmenye kana nĩ arutagĩra wega tũmũcokie kana akorwo ndatũrutagĩra wega nĩ tũkĩhe ũcio ũngĩ. Mwena-inĩ wake Wang'ombe ũrĩa ũtongoretie ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia thirikari kũrĩ mũingĩ arauga ciikaro ici iria igũthiĩ na mbere gũtwarwo kũrĩ mũingĩ irongoreirie kũmenyithia Kenya kĩrĩa thirikari thĩinĩ wa mĩaka 3.5 ya wathani wayo ĩhotete gũkinyanĩria. Tũrĩ thirikari-inĩ na tũrĩ thirikari-inĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtĩa na thirikari ĩyo na njũrie arĩa mangĩkorwo makĩhũra thirikari metĩkĩre tunyitane tondũ tũtirĩ na thirikari ĩngĩ no anga tũrĩkiuga thirikari ya Uganda nĩ itũ kana ya Tanzania. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karia gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, Njĩta Kamau wa Mwangi.